Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thuikaingira na miena yothe. Ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thuikaingira na miena yothe. Tuiguire tha tu. Na nikio riu turagwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite amukira goci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Niĩ ndegete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere. Njokie njĩra-inĩ ya muoyo. Njokie kiugo-inĩ kĩa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũthingu. Njokie ũhoro-inĩ wa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũtheru. Njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra. Ndĩrirĩirie gũkũigua. Ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara iroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndaheo goci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane,
Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Moya que mavatidia giri dato makeri dwaro mavatidio ni eda vatidio dai dwaro mae maidera meya mavira awaga numadira datika kiube quiero que te over.
mũtatũ-inĩ mũtheru nĩ mũbatithio niĩ ndabatithio nderirwo rũĩ maĩ magĩtherera menya mathira mawaganu mathira ngatuĩka kĩũmbe kĩerũkĩte ũma nĩ mũbatithio niĩ ndabatithio nderirwo rũĩ maĩ magĩtherera menya mathira mawaganu mathira ngatuĩka kĩũmbe kĩerũkĩte ũma. Nitwakwambararia muno we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarũrũkaga. Nitwakwĩnyihiria muno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kuma kũrĩ roho waku mũtheru nĩgetha tũigue na tũũmenye na tũũtaũkwo. Roho wa Ngai, roho mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũratigĩirwo nĩ ũrutĩte wa gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ. Nĩ ũtũteithĩtie na ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ roho mũtheru wa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũteithia na gũtũruta. Thiĩ na mbere na gũtũthomithia. Tũhithũrĩrie hitho ciothe cia matu-inĩ. Tũhithũrĩrie hitho ciothe iria irĩ thĩ ĩno nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Na tũmenye njemo ciothe cia mũcukani. Tũmenye hitho ciothe cia Saitani. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. We nĩwe ũthagathagaga ngoro ici Mwathani igakwenda na igakwĩrirĩria mũno. Na ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa matitikanagia maũndũ. Ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga. Ngai wakwa Mwathani wakwa na ndũkoragwo ngoro-inĩ kana mwĩrĩ-inĩ wa andũ arĩa marĩ meciria mathũku. Ũkoragwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena meciria mega. Ũgakorwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarathugunda ũru ngoro na matarĩ na ũhinga ngoro. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩyonithanagia nĩgetha andũ aku makũmenye na magũtaũkwo na mamenye ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũrothamaka gũkũ thĩ guothe na we ũthamakaga matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani. Hitho ciothe iria ihithĩtwo cia ũthamaki waku nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũguũrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtũthomithia. Tũtikwaria ũrĩa andũ marenda kana twĩke ũrĩa andũ mareciria. No ũrĩa roho waku mũtheru ekũndeithia nĩguo tũkwaria na nĩguo tũkũrutana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũthomithia ona ũrĩa athuri a kanitha mangĩenda. Ona kana atumia a kanitha ona kana ahunjia arĩa marĩ igũrũ ritũ. Arĩa macaragia mĩoyo ya andũ arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Tũtikwaria ũrĩa mareciria. Ngai kĩgongona kĩama arĩa mateng'eranagia na ithuĩ. Jehova mekũnoga tũhũ tondũ matiĩtũkinyĩra na matiĩtũnyita. Nĩ tondũ wa kũhithwo na kuonekanĩrwo nĩwe na kũguũrĩrio nĩwe. Ũgatuonia mbara ciothe kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama iritũhĩire. Roho wa Ngai nĩ thengio tondũ hitho ciothe hithe nĩ ũguũrĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga. Nĩ twakei nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. No kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiaiguire. Gĩtiataũkirwo ũguo nĩ atĩa Nuhu aroiga. Ngai wakwa Mwathani wakwa,
nie na athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana cia ngenge tuhonokie we Jehova kuri oru uria wathiriirio thino kuri mirimu iria yathiriirio thino kuri bara ciothe iria ciathiriirio thino ni thengio ni kumenya ni kuri andu mwigwataniro nao andu thurite no kamura no kaiga keheri-ini ni tondu wa wira waku kiumbe ni ndakwinyihiria muno na ndakwambararia muno ni wega Ngai ni tondu wa maundu maria uguuragio na maundu maria mahithe ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu we niwe uguuragia itugi na niwe uguuragia andu aria marugamaga na wira waku niwe weyonithanagia kuri andu aku na njira cia mithemba yothe ritwa riaku rirotugira ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani titheru gikuo ni kihinguriirwo titheru ruo ni rurekereirio thi titheru matura ni moigite mbu mukayo na musakayo ni ugukinyereire Jehova riu andu ona ni kumaka maramaka makihiuragia mutwe Ngai wakwa Mwathani wakwa toria maandiko maku matheru maroiga atiriri ni itura ihure na rirari itura kuri ni mitwe turahiuria ni mitwe turainia ni tondu ni tuonete Mwathani Ngai kigongona kiama ni gukuitwo ni guthikanitwo andu aku makanoga matura ni manogu no tondu wi Ngai na tondu ni uritha undu uyu nduri kiriga maitho-ini maku ni waguuritie no kawonania Ngai ni thengio ni tondu ndutigitheirie kuruta wira uria urenda kuruta no ririkana kugurara kwa muruguo ririkana kugurara kwa mbari ya Jusufu kuria kuragurarirwo mutharaba iguru muthenya barigisi ririkana thakame raitikire mutharaba-ini niyo irokite gukura kirindi giki kirakua na kirathira tiga kuruthiriria andu aya Mwathani tondu ti hindi twarutio remi na kwaga kuigua kiugo giaku Ngai ti hindi twarutia gugukararia ona kuma hindi ya Sodom and Gomorrah ti hindi twarutia kuna maathani maku 10 ti hindi warutia kurakario ni ithui no ririkana thakame raitikire mutharaba iguru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ririkana kugurara kwa muruguo ririkana kugurara kwa muruguo niwe orokire nigetha akure thino niwe orokire ahurane na Saitani aratembũrangwo mwĩrĩ mbaru iroira thakame Ngai wakwa Mwathani wakwa arakũra andũ othe nawe orakena hĩndĩ ya ruo na mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ nĩ thengio we Ngai wa igũrũ nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki ciana nĩ itigĩtwo mũno ci cia ngoriai athuri nĩ matigĩtwo matarĩ atumia atumia nĩ matigĩtwo matarĩ athuri na gũkũ nĩ kũninana gwaku gũkũ nĩ guoko gwaku nĩ thengio nĩ tondũ rĩrĩa ngũtuĩragia ũndũ ũyũ ũnjĩrire nĩ ũĩ mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciria ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ tondũ ti itherũ nĩ ũĩ ũndũ ũyũ rĩrĩa ũraninana nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũninana ũraninana rĩrĩa ũrahonokania nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũhonokania ũrahonokania no ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa wahonokirie Nuhu thabina ĩno tũingĩrĩte thĩinĩ wayo wa Theophilus TV tũhonokie tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũrĩ anake tũrĩ airĩtu ona tũrĩ ciana cia ngenge nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wayo na tũingĩre kiugo-inĩ gĩaku mũno na Jehova nĩ twĩrirĩirio tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ thengio nĩ hitho iria ũnguũrĩirie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjarĩirie maritũ mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ma thiri cia thamaki wa matu-inĩ na thiri cia thamaki wa thĩ no ũrĩa thĩ ĩbangĩte na ũrĩa ĩrenda nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ
tondu horo uyu uhithite imenyi na njuhiga ukaguureria tukenge na aria matari kiene ni thengio ni kundaraniria gatagati-ini ka andu aria matari uhoti na matari kiene. Ngai wakwa Mwathani wakwa nigetha unjiguurerie nigetha njire thino uria urenda. Ritwa riaku rirotugira ona ingikorwo ndi kimene kia aria tuciaranirwo nao, ona ingikorwo ndi kimene kia aria twitanitio nao, ni thengio ni tondu ndwanaga kunduirira na kuhithuriria hitho, ni thengio ni tondu ndwanaga kwiguureria uria uhana na uria utariĩ. Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ni guthondeka mwiri uyu wakwa, ni thengio ni tondu niwe uturite thino eturaga utuiriire cira, no ni ngukenio niwe Ngai ni tondu ni waritie no kuiga ni ukuturana ni ukuthondeka. Na ni ngurugama wega kiugo-ini giaku nigetha njire athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana cia ngenge metikire kuingira thabina nigetha mahonokio, nigetha mahonokie. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ona ingikorwo ndwikite kimene gia itura riria njikaraga kana ria kuria njiaritwo ndi moko-ini maku Ngai, na ni ngwaria mugambo waku matu-ini ma andu aku, ni ngwaria kiugo giaku maitho-ini ma andu aku, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria utuhotanĩire naguo turi athuri a mahoya maya ma hwaĩ-ini na turi atumia na anake na iretu na ciana cia ngenge aria tugomanite matura matiganite, aria Ngai kigongona kia matugomanite mari mabururi ma nanja matura matiganite. We niwe umoi na niwe ui kiria gitumite umorotereria kuingira thabina-ini ino nigetha mahonokie. Nie na nie ndaria utugi waku no torania waku iria utoranagia nacio guku muhuro wa riũa na ugatoria athamaki nacio, ona ugatoria ariithi nacio. Utorani ucio niguo ugutoraniria andu aku naguo ndagika-ini ino na ithaa riri. Ndaguthaitha witikire guthikiriria na kunjigua ni tondu wi Ngai. Nyambararitie moko makwa na iguru na kuriwe muthamaki, ngikwira ni thakame ya mũrũguo ĩraitikire nigetha ikure kirindi, na riu kirindi giki ni kinyaririkire muno. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni kugurara kwa mbere ya Jusufu kuronekanire mutharaba iguru muthenya barigici, nigetha Ngai kigongona kia andu aku makurwo. Mũrũguo atembũrangwo mwĩrĩ na atembũrangwo mbaru ikiura thakame, ni ngugutia ni tondu ni gukena wakenire we gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nigetha kure kirindi giki wikenere. Ndakuririkania igongona ria mũrũguo, marakara tiga tuiguire tha Ngai. Honokia kirindi giki, honokia gatagati-ini ka andu aku na uhotanire ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Ndathaithanirira andu aku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini makiingira thabina nigetha mahonokie. Maririkane, maririkane, maririkane Ngai. Ndambararia moko makwa na iguru ringi, ngikwira we niwe unjui na niwe unjitiriirie maguta. Korwo ni aria tuturanitie nao kana aria tuciaranirwo nao kana aria twitanitio nao, ndiagiriire na ndikinyaniretie ithimi cia kwambararia moko makwa na iguru, no gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũrona mũrĩithi na mũthĩnjĩri. Ritwa rĩaku rirotugira Ngai wa iguru, ritwa rĩaku rironeneha we muthamaki wa thamaki. Ndakuririkania ringi kugurara kwa mũrũguo, ndakuririkania ringi thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba iguru nigetha ikure kirindi. Kura andu aya gĩkuũ-inĩ gĩkĩ Mwathani wonanĩtie nĩ kĩingĩhĩte na nĩ kĩhingũrĩirwo. Arĩa megwĩthana nĩ moime methare, arĩa Ngai kigongona kĩamo mekũigua mũgambo waku reke maũigue nigetha mahonokie. Mĩrimũ nĩ ĩingĩhĩte na nĩ kũingĩha nĩ kuongerereka, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, arĩa marĩ aku Mwathani Ngai kigongona kĩa matu-inĩ nĩo twĩrĩte marĩnyitaga tũng'aurũ na tũtirĩ ũndũ tũrĩmekaga. Ritwa rĩaku rirotugira we Ngai wa iguru, nĩ njetereire kuona ũgĩtoranĩria arĩa marĩ thĩinĩ waku, nĩ njetereire kuona ũkĩhonokia arĩa makwendete na arĩa makwambararagia mũthenya na ũtukũ. Honokia we Jehova ta ũrĩa wanahonokia andũ aku atene, ta ũrĩa wanaririkana andũ aku atene. Muthamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa,
ona thamakire mwiri uyu ni tondu wa uhoti na hinya waku. Ngai kigongona kia matu-ini utungata uyu ni undigithitie, no ni ungenetie Ngai ni tondu nduhithite ndundu. Micemania icemanagio, cikaro cikaragwo ni thengio ni tondu ni unguuragiria. Iria cikaragwo ni athinjiri ni thengio ni tondu ni unguuragia. Iria cikaragwo ni anabii ni thengio ni tondu ni unguuragiria. Ni thengio Ngai, ndagutia na ndakwinyihiria muno. Ndumiriri iria gwikira kanua-ini gakwa nigetha ikinyirire andu aya Jehova aria mekuigua mahonokie ni tondu ni uri tha. Hindi ya mathina, hindi ya ikuo ta ici, hindi ya ruo ta ruru, hindi ya mirimu teno, lirikana kugurara kwa muruguo. Lirikana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Lirikana igongona rĩrĩ na rĩretĩkanĩirio matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkũũra andũ othe thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya o twĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Famĩlĩ ici irathikĩrĩria ciĩ hamwe, makĩrĩa na makĩnyua me moko-inĩ maku, magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ me moko-inĩ maku. Aya manyitanĩire na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ me moko-inĩ maku, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Aya marĩ matũũra matiganĩte mũthamaki wa thamaki. Aya marĩ matũũra matiganĩte ma kũraihu na ma gũkuhĩ, na nĩ maranyitanĩra na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria ũhonokio thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, ndaria kuohorwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, ndaria wendo gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia aya na ciana ciao. Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ moime methare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra mĩciĩ ya athuri aya, thamakĩra mĩciĩ ya atumia aya, cioho iria mĩciĩ ĩno yohetwo nĩ ndamĩohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magongona marĩa marutĩirwo athuri aya na atumia aya na ciana ciao makohwo matũũre materethaga. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndamatuagĩra mĩnyororo ĩno, nĩ ndamarũgamia wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩmomora magongona mothe ma ndaimono, ngĩmomora mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma. Cioho cia Saitani iria ciohete athuri, cioho cia Saitani iria ciohete atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ikunda ici ciothe nĩ ndacikundũrania nĩgetha andũ aya maigue mũgambo waku na mataũkwo na maũmenye nĩ ũkirie kũgĩra kanitha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndakũririkanio rĩngĩ mũthamaki wa thamaki, gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩwe wathanĩte, no ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ĩratukana na tĩĩri ĩrakũũra kĩrĩndĩ. Ririkana niwe ũrarutire igongona rĩrĩ, niwe ũrarutire igongona rĩrĩ, nĩ igongona rĩaku. Nĩ thengio Ngai, tweiga moko-inĩ maku Mwathani, na ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, handũ itangĩkinyĩrĩka nginya rĩu nĩ arata, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndĩ moko-inĩ maku Ngai, hamwe na nyũmba yakwa twĩ moko-inĩ maku, hamwe na kĩgongona gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, niwe ũratũmire ĩitĩke nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ. Ndehitha moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane, nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ũnengereirie reke gĩkũũre andũ ũkombo-inĩ, reke kĩohore arĩa mohetwo, reke twarie mũgambo waku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa mekũigua na mataũkwo maũthikĩrĩrie na maũnyite na maũmenye. Ngai kĩgongona kĩama no gĩtũtũma kũrĩ ũgũtũtũma, tũthiĩ tũkahunjie kiugo gĩaku Ngai, twahoya tũhũthĩrie wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo
mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mareno. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Takwehokera mothe chama yaita tuhotagwo. Ngai ugite na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Takwehokera mothe chama yaita tuhotagwo. Ithe tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie
ndehokera. Maitwa makwa getwo minister kama the worshipper kaya kahonoki na ka ndio mwaruru rwake Jitagwo minister Lea. Jitagwo Jatha ndi muhonoku. Jitagwo Sera wa Jirona ndi muhonoku. Jitagwo Fita ndi muhonoku. Ndoka huko nyitogeni thini wa mahoya maria twakona namo tariki 1 mweri uyu wa December kaya kurathime ugiuka. Mahoya maya magakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini Gomogo Maruru. Jatha-ini eha Jatha-ini thini wa Northern Bypass umite na Kawa West kana umite na Marurui no uge wigiro stage ni ya Gomogo kana Jatha-ini. Wakinya hau no woe tuk kana no woe nduthi umire kuigire kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini na Ngai wa moyo akurathime. Ni ukanyitanira hamwe na ithuĩ tukimwambararia tukimugosha na njira ya nyimbo na mahoya. Oho ndimuririkanie tugakorwo tukirikiriria thikũ citũ iria tukoretwo twi mahoya-inĩ 40 tugakorwo tukirikiriria mweri ũcio ũmwe tugakorwo tukirikiriria mahoya maitũ maria tukoretwo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel. Tugakorwo tukirikiriria muthenya ucio tariki 1 mweri wa December kuria Jatha-ini. Twamwelcome inyuothe na muririkane motigatige ciana cianyu muke turikiririe mahoya twi hamwe. Karibuni sana na Ngai wa moyo aromurathima. Okire mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai. Ngai witu ni akugitirite na agakumenyerera na ni agitirite na akamenyerera. Watinda atia muthenya wa umuthi kana ihinda riri utarie atia. Twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na turi thiini wa ũtungata ũrĩa tuhetwo nĩ Ngai ni hamwe nawe nigetha tugocithie Ngai ũrĩa watwĩtire na twambararithie Ngai ũrĩa watuthurire na agĩtwamũra na nigetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo na rĩkumio. Thayo no tugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, ũnene wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogea igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo muno. Wi karibu sana thiini wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ o harĩ ũrĩ, wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiritu ona wi mwana munyinyi, wi mugitire ni wega wa Ngai na wi mugitire ni utugi wa Ngai.
thayo wa Ngai ũrogĩa hamwe nawe, ona ũrogĩa na hinya, ona ngoro yaku ingĩkorwo ĩthinĩkanĩtio, ndũkaigwo kĩũrwo nĩ hinya, igua wĩna thayo wa Mwathani. Tũtanambĩrĩria tũtanathiĩ mũno, ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ nigetha twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, nigetha tũrie rũtha, nigetha tũtungate Ngai ũyũ watwĩtire na Ngai ũyũ twĩhokeire mĩhũmũ ĩno tũrĩ nayo, na nĩkĩo tũraranĩria nawe, na ngamenya gĩkeno nĩ kũrĩ ithuĩ tondũ Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtwĩhokera mahinda na mathaa, no egũthiĩ na mbere gũtwĩhokera mĩthenya, ciumia, mĩeri, mĩaka, nigetha twambararie rĩtwa rĩake. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, we Ngai wa ma, Ngai wa ũtugi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ mĩhianano, tondũ itiguaga na itihihagia ona itiaragia. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ngũgũkumia mũno we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũiguaga gũkaya na gũthaithana gwitũ, nĩ ũtũthikagĩrĩria na ũgatũcokeria mahoya maitũ. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya, nĩkĩo twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Nĩkĩo Ngai kĩgongona kĩa ma twĩtĩkagĩra na twĩriragĩria mũno gũtwarana hamwe nawe, nĩ tondũ ũkoragwo ũrĩ hinya witũ na ũhoti witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ thayo na nĩ ũrĩ gĩkeno, ona nĩ ũrĩ ũtorania mũnene ũrĩa ũrekagĩrĩria ngoro-inĩ ici citũ ona meciria-inĩ maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai, Jehova mũthamaki wa thamaki. Ciana ici ci moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia na anake na airĩtu me moko-inĩ maku. Thayo wothe nĩwe ũrekagĩrĩria, gĩkeno gĩothe nĩwe ũheanaga. Nĩ ũgitagĩra kiugo gĩaku harĩa kĩrĩ, na nĩ ũgitagĩra ndungata ciaku Mwathani, iria inyariragwo na iria inyararagwo mũthenya na ũtukũ. Nĩ ũmagitagĩra na ũkamahotanĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayo na ũtugi-nĩ waku Mwathani, ona hinya nĩ waku we mũthamaki wa thamaki. We ũiguanagĩra tha tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie. Wĩra ũyũ nĩwe ũkũheana ũũgĩ na ũmenyo wa kũũruta, nĩwe ũkũũkũria na nĩwe ũkũwĩkĩra hinya, nĩwe ũkũwongerera na nĩwe ũkũũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ nĩ twĩharĩrĩirie kũruta wĩra ũrĩa ũgũgũteithia na ũrĩa ũgũkũgocithia. Arĩa mohetwo nĩ tũkũmera nĩ mohorwo, na ti itherũ nĩ megũkorwo mohoretwo. Arĩa arwaru nĩ tũkũmera nĩ mahonetio, na ti itherũ nĩ ũgũkorwo mahonetie. We wĩ Ngai, wĩ hamwe na ithuĩ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra-inĩ matiganĩte, arĩa maratwĩrorera na njĩra itiganĩte, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani, mabũrũri matiganĩte, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndamaiga moko-inĩ maku. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya wĩhokeire gũkorwo makĩnjĩrorera, aya wĩhokeire gũkorwo makĩhingũrĩra TV ĩno, aya wĩhokeire gũkorwo makĩhingũrĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwĩhokeire o, na ũgatũnyitithania nao nĩ tondũ wa wega waku. Jehova twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa gũthura athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
aria matari aitu muthamaki wa thamaki ni kuirio mairagio ngoro ni ithui, aria matari uthamaki wa matu-ini ni kwehera meheraga, no aria mari uthamaki wa matu-ini ni gukindiria makindagiria na magakiririria kiugo-ini giaku ni tondu ni kiri hinya no hoti. Tukiambiriria utuko wa muthenya wa umuthi, Ngai itikira kuhuthira tu ta kindu giaku kia wira, itikira kuhuthira tu na uge wa matu-ini no tugi wa matu-ini, itikira tukuhe uge no menyo no tauku, nigetha njaririe andu aku maigue na manyite na matauko, na riri Ngai kigongona githeru ndukana tuime muoyo wa tene na tene. Kwiririria gwitu ni tugaturania nawe miaka itari muthia, kwiririria gwitu ni tugaturania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani ndukana tuime muoyo wa tene na tene, ndukanariganirwo ni ithui ni undu wa ihinda ta riri. Ririkana Ngai kigongona kia matu-ini ni gukwenda tukwendete, ni gutwarana tutwaranaga nawe muthenya no tuku. Jehova ndukanae kuriganirwo ni ithui. Ninjui andu manahoya indo cia thi, no ihoya riria ingikuhoya muthamaki wa thamaki ni ndukananyume muoyo wa tene na tene. Ihoya riria ingikuhoya we Ngai wa iguru ni ndukanareke Ngai kigongona kia ma hagie ng'ondu nemwe unengerete kora kana igathinikanio. Jehova muthamaki wa thamaki, aya matikura meguoko-ini gwaku, aya mari utugi-ini waku, mari hinya-ini waku. Twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia, twiririirie gugatura tukenaga Jesu kigongona githeru ni tondu titheru no tukuma thi ino. Indo iria twiriragiria no turicitiga, indo iria twinyitagira no irithira, no kiugo giaku ni gigutura tene na tene. Uguo twiririirie gugaturania nawe, twiririirie muoyo wa tene na tene. Ona mundu angigwatira thi ino yothe acokerwo ni muoyo wa tene na tene ri, akire na kiguni giaki. Ngai wakwa mwathani wakwa torio turaga muoyo, ithuĩ twi moko-ini maku. Twiririirie muoyo cio wa tene na tene. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ndukae kuriganirwo ni ithuĩ. Ririkana thuri aya mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aria mari mabũrũri matiganĩte, ndametiria thayu na gĩkeno. Aria moritwo ni hinya, aria matari na gĩkeno mahe gĩkeno, aria matari thayu mahe thayu, aria Ngai kigongona kiama makwĩrĩirie reke makuone muno no mahotanire muno. Ni thengiũ ni tondu wa ngoro ici kwĩnyihia, ũkamatucangira roho wa mwĩtĩo, ũkamehereria roho wa kwĩona, makaiga maundu mothe thi muthamaki wa thamaki, makambararia moko mao na iguru makoiga ũteithio wao kuma na kũrĩ we. Ni thengiũ Ngai kigongona kia matu-ini, maririkane no matoranirie. Ririkana aria turi nao thiini wa bũrũri-inĩ wa Kenya, aria Ngai kigongona kiama matuĩte matua mega na marumu ma gũikara kiugo-ini kia Ngai na kũmathia kiugo giaku. Ritwa ria Ngai witũ rirotũgĩra. Ona niĩ nĩ nduĩte matua mega na marumu gũikara kiugo-ini giaku Jesu witũ, gũikara ũthamaki-inĩ waku Mwathani, na ndũkanae Ngai kigongona kia matu-ini kuriganirwo ni niĩ muthamaki. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa Mwathani tutikanorwo ni muoyo wa tene na tene. Twi moko-ini maku Mwathani. Jehova muthamaki wa thamaki, tuiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩthoma kiugo giaku Ngai tutiri na ũũgĩ kana ũmenyo, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai uria turerirwo tuiyukie ni mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Roho mũtheru wa Ngai ni mũrutani mũnene, ni atuthomithagia, ni aturutaga na ni atwerekagiria kiugo-ini giaku, agatuhithuriria maundu maria me hitho-ini, maundu maria me meciria-ini ma Ngai Ithe, maundu-ini maria me ngoro-ini ya Ngai, agatuhithuriria ni tondu roho wa Ngai ni mutheru na ni mwihokeku. Tukamenya na tugataũkwo ni thiri cia matu-ini na tugaikara twĩharĩrĩirie ni tondu wa Ngai witũ. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tutikũingĩria itherũ wĩra-inĩ waku, tukũingĩria ũtungata Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa tutikwagaga wĩra-inĩ waku, tukũingĩria gĩkindĩrio wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Mũthamaki mũnene, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ twĩrĩgĩrĩire kuma harĩ we, nĩ twetereire kuma harĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuoiga amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha.
na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ndĩrenda tũtirihe ũhoro wa kanitha gwitũ Perigamo, na tũgũtiriha na Isaia 62 kamũraini ka mbere, na nĩarĩtie ũhoro thutha wa gũtorania maũndũ mothe rĩ, tũigue ũrĩa mũnabii Isaia aroiga. Bwana asifiwe sana. Na akonfirmĩte ũndũ ũyũ arĩ mũnabii wa Ngai. Ũguo wĩharĩrie twĩcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 62 na kuma Isaia 58. Ũgĩthoma kuma Isaia 58 tondũ nĩ nguũrangagia hanini. 57 57 nĩkũigua nĩarĩtie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya nĩ tondũ wa ũthingu wa kĩhumo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩakũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Ũhoro ũcio wa Perigamo nĩũmakĩtie andũ aingĩ, na ndikuga nĩ kũũtiriha, nguga nĩ kũwĩkĩra hinya, tondũ no wone twacokio ho harĩ ũndũ tũriganĩirwo nĩ Roho Mũtheru. Tondũ ibuku rĩa Isaia rĩ, tũtikwamba gũthoma nuthu, rĩrĩ Isaia 62 tũgũthoma rĩothe tũrĩkie. Sawa sawa? Tũgũthoma rĩothe tũrĩkie, na nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokaga na hau thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na no rĩtũtwarĩte nginya wa kũguũrĩrio 3, na nĩ rĩtũtwarĩte nginya kwĩmika, rĩtũtwarĩte kũndũ kũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ rĩgũcoka rĩtũcokie thĩinĩ wa Isaia 61 mũraini wa 6, na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ mũkũnyita. Tareke twambe tũcoke na hanini tũhana tarĩ twarĩkia Isaia 62 nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo ũrĩa maandĩko maroiga, tondũ tũrorete kũingĩra ibuku-inĩ rĩu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana wega rĩu, na nĩ tũgũtaũkwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtuĩtwo wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Taingĩra thĩinĩ wa Isaia 61 kamũraini ga 6, na nĩ by the way nĩgetha twambĩrĩrie 62. No rĩrĩ, inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova, nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Inyuĩ rĩ, nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ na mũikarage mũgacĩire nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ macio mao meriri. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo hau. Ũguo kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto rĩ, thutha wa kũgiginyana rĩ, thutha wa kũrũa mbara ĩno rĩ, nĩ tũgwĩtwo athĩnjĩri Ngai a Jehova. Mwathani arogocwo. Na ndũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai wa Jehova utoimĩte itindo-inĩ cia Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ndũgwĩtwo mũnabii wa Ngai utagereire mĩaki-inĩ yothe ĩgagũcina na ũkamĩtoria. Ndũgwĩtwo mũnabii wa Ngai kana mũndũ wa Ngai utatiganĩte na itina iria ikũrũngarĩtie na iria ikũrũgamĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ na nĩ ũndũ ũrabatara nĩ ũtaũkwo atĩ thutha wa maũndũ macio mothe watorania rĩ, ona twaingĩra thĩinĩ wa Isaia 61 rĩ, 62 rĩ, nĩ ũkũigua ũkĩheo marĩtwa merũ, Hefisiba, Beura na maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wagarũrĩrwo mũtũrĩre. Ũguo tũtigũtũra tũhatĩrĩrĩkĩte ũguo tũrĩ andũ a Ngai, ona twakorwo itina citũ ti njega cia mũndũ gwĩtwo, cia kanitha gwĩtwo wa Perigamo. Tondũ nĩ waigua na nĩ wataũkwo na nĩ wakararia, Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na nĩ tũkũingĩra o thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tũingĩrĩte thĩinĩ wa Isaia, tũmenye kĩrĩa kĩinainagia athĩnjĩri Ngai.
tondu gutiri muthinjiri Ngai utoyi wathe wake no roho rio nyuithagio ni roho wa umaraya niguo uninaga kigongona na nitukumenya mundu wanja uria twaritio horo wake maita meri matatu uria tarie na uria hana na uria tauritwo ni kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo nigetha tumumenye na tumutaukwo na tumenye aingiraga thiini wa kanitha wa Saitani atia no kaga atia na njemo ciake ikoragwo itari atia. Mwathani arogocwo na akoragwo abangite mubango uriku na roho ria akoragwo okite kunyuithia andu no tuguthomana ni tukuigua ni roho wa umaraya. Nikio gitumaga wone twana tuciaritwo tuingi twa umaraya, twana tugaciarwo tuingi twa umaraya, marima makahingurwo maingi ma umaraya, thino kaingiha thiini wa thi, bururi ukanunga umaraya, thi kanunga umaraya. Na nikio gitumaga wone ciana citu ni ciambagiriria waganu cie nyinyi tondu iciaritwo na njira ya umaraya. Aya ti gukua megukua toria kana ka mutumia wa Uria gakuire ati tondu gaciaritwo na njira ya mehia. Kiria mareka ni gwitwo maritagwo nyama waganu tondu ni guciara meguthie maciarite mawaganu. Ndii kana ni twarituhirwo kana ni twanyita. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni egututeithia. Uguo thutha wa gutobora kuma thiini wa kanitha-ini wa Perigamo tondu ni witaukitwo na ni wimenyete, ndakwira ni tukuingira thiini wa Isaia 61 kamuraini ga gatandatu nigetha witwo muriithi muthinjiri Ngai na wa muriirwo Ngai no heewo torania. Thutha wa kuheewo torania twaingira thiini wa Isaia 62. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni egututeithia na tuhe maritwa meru haria hari kahiga karia no aririkana he kahiga keho turerirwo gekwandikwo ritwa Bwana asifiwe sana. Na ndirakuhe thiri ritwa riu rikwandikwo atia njikane turaririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na ni ari utugi muingi na nigetha ndukae gukimaka ati tondu ciarirwo Perigamo, tondu kurire Perigamo kou ti kuo gukuira ni ukuma kuo wohoretwo ni kiugo kia Ngai. Tigithiri ugukuohora ona ti muthinjiri Ngai ugukuohora ni kiugo giki gigukuohora. Jesu Kristo niwe wohoranaga agakuruta kioho-ini kia umaraya, agakuruta kioho-ini kia ugonoraguri tondu ithuothe tuciarirwo line-up-ini iyo ya umaraya. Ona ithuĩ tugacoka tukaingira umaraya-ini, tugacoka tugaciarira ciana citu umaraya-ini, thi igatuika thi ya mutumia mumaraya nyama waganu. Ndika no anyita horo wa mutumia ucio ni tugukinya hau tondu kwenda gutahia ndahi tutakinyete ho. Bwana asifiwe sana. Tondu andu ni amaku na andu ni inainu no ni kuri na ritwa ringi rio turaririo horo wario. Ni kuri na maundu mangi meru mekuoneka thutha wa we gutua matua. Jesu Kristo ni kurioragia mundu atiriri ukwenda ngwike atia. Jesu ndari atwira mundu uria kumwika. Gwenda ojoke kuona Mwathani uyu coka kuona. Ukwenda wikirwo atia muthenya wa umuthi muru na moro wa ithe witu. Gwenda okuohorwo minyororo-ini ino ya udini, minyororo-ini ino ya Perigamo. Tondu Perigamo ni theremetie umaraya muno thiini wa kanitha. Na ni tugucoka tuingire thiini wa na hari uguo kuguririo 17. No tuguthio kahora na please mutikae kwaragia muno mitambo-ini ririo ritani urathie na mbere ukagaga guthikiriria ukoragia gukwira gwatia. Bwana asifiwe sana. Tatuika murutwo mwega ugukinderia, tatuika murutwo mwega uguthikiriria na karamu gaku na ibuku, tatiga kwenda kuiguira mundu ucio ungi. Uhoroti wa mundu ucio ungi ni waku. Bwana asifiwe sana. Uhoro ndurekereirio kuri mundu ucio ungi ni waku uigue no ta muririkanie ona mathaa matanakinya umuthe ni turaingira online twi mahoya-ini ma hwaini na muthuri uria gwetwo Githire wa Nding'uri. Bwana asifiwe sana. No ni njitagwo John. Haleluya. Tondu thiku icio igwa Githire wa Nding'uri ni ukamenya ni aria marahuraga maroho. Bwana asifiwe sana. Njitagwo Musa Githire wa Nding'uri
waigua hatarĩ rĩtwa rĩa mũthũngũ ukamenya nĩ Jesu Kristo rarũo nake. Haleluya. Na ti marĩtwa ma mũthũngũ makoragwo moimĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Haleluya. Reke ngũcokerere hanini, no ĩno no raini tu ya gũkũririkania ũikare ũnyitĩrĩire haha na ya gũgwĩkĩra hinya nĩgetha ũhote kũũmĩrĩria na gũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩrakwĩra. No rĩrĩ, inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova. Nĩ twanyitanĩra nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Andũ matwĩtage aya rĩ nĩ atungatĩri Ngai witũ. Aya rĩ ũyũ rĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai witũ. We nĩguo gwĩtwo, niĩ nĩguo gwĩtwo. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha twĩtwo marĩtwa maya rĩ, no nginya tume gĩtina-inĩ gĩa kanitha wa Perigamo ũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani gĩtũrĩte kuo. Mwathani arogocwo. No nginya tume gĩtina-inĩ gĩa kanitha wa Perigamo kũrĩa tũkũrĩire, kũrĩa tũciarĩire ciana, kũrĩa tũciarĩirwo. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ciana citũ, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ ũrĩa maitũ marĩ naguo, nĩ ũrĩa cũcũ marĩ naguo. No ithuĩ nĩ tondũ wa kũigua nĩ tũkwamũrwo na twĩtagwo atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩ inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova, nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Andũ mathikĩrĩre, nĩ twaigua na nĩ twataũkwo na nĩ twoima ciama-inĩ ici cia Areopago, nĩ twoima igongona-inĩ ici cia Perigamo, nĩ twoima maũndũ-inĩ maya ma ũndini maya tũtũrĩte tũrũmĩtie mũno mũno, nĩ tuohorwo. Na inyuĩ mwatũma tuohoke rĩ, nĩ inyuĩ athĩnjĩri Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ inyuĩ atungatĩri Ngai witũ. Nĩ inyuĩ athĩnjĩri Ngai a Jehova. Ithuĩ no nĩ ciugo ciambĩrĩria. Tondũ nĩ tũgũkũrĩkana nĩ thĩ na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ithuĩ tũtirakua. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũrabangaga kũnjũraga, ũgũkua mbere na ũthikwo Saturday. Mwathani arogocwo. Ngai agarũrĩte mĩguĩ ĩyo ũraikia na kũrĩ niĩ ĩgoka ĩgakũnina. Okorwo nĩ ũrabangaga kũũraga mũndũ ũyũ wĩ woro-inĩ ĩno, ũgũkua mbere tondũ nĩ return to the sender. Na arĩa megũtigara moige ti therũ, aya nĩ athĩnjĩri Ngai aitũ, aya nĩ arĩithi aitũ, aya nĩ ahunjia aitũ. Niĩ tarĩu nĩ ngwĩraga wega na ngakwĩra atĩrĩrĩ brother na my sister, ngakua nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wake aikie rũĩ. Sawa sawa? Ũguo ndingĩnyitĩkana na mĩano yaku. Rĩrĩ ti ihinda, na unyite mũno gĩtũmi kĩa maũndũ maya, rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa Paulo manyariragwo na makarugwo na nyũngũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũhetwo roho mũtheru, roho wa mwĩhĩtwa, na Ngai atũteithie. Ihinda rĩa kũnyarirwo, ihinda rĩa gũthĩnio, Bwana asifiwe sana, ti kinyu. No rĩkiuga rĩkinyĩrĩre, kanitha wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrũgamĩte, na Perigamo nĩ ũgũkorwo ĩtahĩkĩte andũ arĩa yohete. Mĩhĩndo ya Perigamo nĩ ũgũkorwo ĩtuĩkangĩte nĩgetha tũconfirmwo nĩ kĩrĩndĩ, tondũ kĩrĩndĩ nĩ gĩgũtũconfirm. Kĩrĩndĩ nĩ gĩgũtũconfirm. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Tareke ngũcokerera rĩngĩ na ndigũkĩria tondũ hau hena ũhoro naho. Na rĩrĩ, inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova, nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Inyuĩ rĩ, nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ. Haha nĩho ũtonga wa ndũrĩrĩ ũgũkĩra. Mũikarage mũgacĩire nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ macio mao meriri. Bwana asifiwe sana. Tondũ nuthu kĩndũ 95 kĩndũ reke tũkiuge hihi 75% ũtonga ũrĩa wĩkuo nĩ wahoi mĩhianano. Tondũ nĩo mateng'eraga mbere. No thĩ ti yao nĩ ya Ngai witũ. Bata nĩ gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Thĩ ti yao nĩ ya Ngai witũ. Nĩ kũiya maiyaga, no ririkana ti hĩndĩ mambĩrĩria kũiya, mendete kũhĩngĩca nginya mũrũ wa Ngai meciria. Atĩ ũngĩtĩkĩra kũndurĩria andũ ũgoce,
Nĩ wona manyũmba maya mothe, nĩ wona ngano ici ciothe, nĩ wona ũtonga ũyũ wothe nĩ ngũkũhe, nĩkĩ gĩkĩ Saitani arĩ? Jesu witũ mũrũ wa Ngai akĩmwĩra nĩ kwandĩkĩtwo Saitani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwandĩkĩtwo. Nake Saitani amwe nĩ kwandĩkĩtwo. Saitani endaga kũruta Jesu sacrifice ihinda rĩtarĩ ikinyu. Na nĩkĩo amwĩraga wĩtungumanie nĩgetha gũtuĩke Jesu nĩ okire kwĩyũraga. Atĩ nĩ eyũragire mbere ya mahinda. Bwana asifiwe sana. Nĩ sacrifice ya thakame Saitani endaga ĩtuĩke yumĩte kanua-inĩ gake, na ĩtuĩke yumĩte ngwatanĩro-inĩ kana mĩarĩrie conversation-inĩ yake na Jesu Kristo. Akĩmwĩra nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ agatha araika ake. Saitani, we tathiĩ ndiga, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria rĩu nĩ twanyita. Ndũgakĩage gũkĩmaka tondũ ndĩrona andũ mamakire, andũ makagĩa na kĩeha, nĩ matua ũrendwo ũtue nĩgetha ũkonfirmwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha ũhote gũtumũra kanua uge ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai witũ. No ũteng'ere kuga ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai witũ, no thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Perigamo nĩ wa ngai cia ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanire. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 62, na ndakwĩra nĩ kũhũthĩire tũmĩthome yothe. Sawa sawa. Tũrĩ o harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, nĩgetha rĩrĩ ũigue na ũnyite, tondũ wendi wakwa rĩ nĩ nyite nawe ũnyite nĩgetha tũhote gũtwarana. Sawa sawa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ Isaia warĩtie, gaka nĩ kanua ka Isaia, tondũ we nĩ matua rĩu atuĩte, rebu ĩrĩa akinya rĩ, na harĩa akinya rĩ nĩ atua matua. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa nawe ũgũtua matua, nĩ matua tua Isaia. Rĩu nĩ ona hatirĩ ũndũ ũngĩ. No ririkane nĩ arĩ ngumo ya rĩrĩa atũraga kwa Uzia, akĩmenya mĩthingi ya Uzia yarĩ ya Perigamo, rĩrĩa akuire to nĩguo hingũkire maitho. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩa? Atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kũrũĩrĩra Zayuni rĩ, ndigatumia kanua, ona kana ndigithĩrie, ũthikĩrĩrie mũno, ona kana ndigithĩrie gũtetera Jerusalemu. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wakuo wa ũthingu ũkoimbũka ware o ta ũtheri. Bwana asifiwe sana. Onaguo ũhoro wakuo wa kũhonokania woneke o ta tawa ũrĩa wakanaga mũno. Githĩ ndũigua mũndũ ũcio nĩ atua matua? Githĩ nduona mũndũ ũyũ he macegera ma muohoka? Githĩ nduona mũndũ ũyũ nĩ atua matua rĩu na nĩ arũgama? Yes, ciugo irakiuga nera thĩ, nera thamaki, atĩ ha ũhoro wa kũrũĩrĩra Sayuni rĩ, Bwana asifiwe sana, ndigatumia kanua. We nĩ ũgũkinya rebo-inĩ ĩno ya gũtua matua, no tũrĩte wohetwo nĩ Perigamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgũkinya rebo-inĩ ĩno ya gũtua matua, no tũrĩte kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani gĩtũraga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Isaia, nabii Isaia, akiuga ha ũhoro wa kũrũĩrĩra Sayuni rĩ, niĩ ndigatumia kanua, ona kana ndigithĩrie gũtetera Jerusalemu, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wakuo wa ũthingu ũkoimbũka ware o ta ũtheri. Ũhoro wa ũthingu ya andũ gũkinya ware ta ũtheri. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ngai nĩ ekũingĩra imamo-inĩ cia Aperigamo aya. Thĩ ndĩgũtũra ĩhakĩtwo gĩko nĩ Mũperigamo, nĩ ihinda inyinyi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda inyinyi na nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo. Andũ arĩa mehandĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai
Mwihandei wega nginya biacara-inĩ iria mwerekeire kũruta, nginya mawĩra-inĩ marĩa mwerekeire kũruta, mumarute na ũthingu, mumarute na ũtheru, mutekũhenania, mutekũiya, tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka igũrũ rĩa ũguo. Bwana asifiwe sana. Ati o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wakuo wa ũthingu ũkoimbũka, ati warĩ o ta ũtheri. Bwana asifiwe sana. Onaguo ũhoro wakuo wa kũhonokania gũkũ nĩ kũrĩkũ? Tondũ andũ matũrĩte moĩ-inĩ ya honoku, no ũrakorire ũtungatagĩra ngai ya Perigamo, ngai ĩtaiguaga, ngai ĩtahihagia, kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Bwana asifiwe. Ũhoro wa kũhonokania woneke o ta tawa ũrĩa wakanaga mũno. Nĩrĩharĩirie kũhonokio nĩ thakame ĩno ya Jesu Kristo, ũthambio na ũthere nĩyo, tondũ tũrĩte kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩigagwo. Na wohoka mĩhĩndo-inĩ ĩno, wohoka cioho-inĩ ici, Ngai witũ nĩ atũteithie nĩguo ũkũhota gũcoka Isaia 61 kamũra-inĩ ga 6, tondũ ũkũhingũka maitho ũhote gũkũrana wao arĩa nĩ athĩnjĩri Ngai witũ, arĩa Bwana asifiwe sana, nĩ athĩnjĩri Ngai a Jehova. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiĩ kana nĩ waiganĩra hau thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, thĩinĩ wa Isaia 62, nĩgetha tũnyitithanie na tũgũthoma ga kerĩ na ga gatatũ, na tũgĩthoma ũka reference na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Bwana asifiwe sana. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku. Haleluya. Ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku, onao athamaki mone riri waku. Nĩtũranyitanĩra. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku, onao athamaki othe mone riri waku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Tathikĩrĩria. We nawe ũcoke gwĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, o rĩrĩa rĩkagwetwo na kanua ka Jehova. Nĩ wacoka na harĩ ũguo rĩtwa-inĩ rĩrĩa rĩhithĩtwo kahiga-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke ngũcokerera kamũra-inĩ ga kerĩ. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku. Amen. Na hau ũkururĩre. Onao athamaki mone riri waku. We nawe, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, we nawe ũcoke wĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, o rĩrĩa rĩkagwetwo. Nona no ũragweta rĩtwa rĩrĩ na kanua ka Jehova. Ũyũ no, ũyũ nĩ Grace Roman, nĩ Kesia Karanja, nĩ Ellen Muchene. Tareke tũmagwete na rĩtwa rĩngĩ rĩerũ. Nĩ andithi nduta ũrĩkũ? Nĩ Ellen Muchene ũrĩkũ? Nĩ Josephine Njogu ũrĩkũ? Ũrĩa rĩrĩ wohokire mĩhĩndo-inĩ ya Perigamo, akĩhingũka maitho, agĩtaũkwo nĩ athĩnjĩri Ngai a Ngai mũtũra muoyo, na agĩtaũkwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, akĩohoka mĩhĩndo-inĩ ĩyo. Ona agerera njambio-inĩ ona agerera kũrumwo-inĩ na gũcambio-inĩ ũyũ nĩ ataũkirwo, Jehova agatamũka rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ Ngai na nĩ akũĩ. Wona watorania, Jehova agatamũka rĩtwa rĩaku.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nacio ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku, onao athamaki mone riri waku. We nawe ũcoke gwĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ o rĩrĩa rĩkagwetwo na kanua ka Jehova. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndĩrenda tũthome kamũra-inĩ gaka na gatatũ na gakana, na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ rĩu ũhingũkĩte maitho no nyitithanĩtie. Perigamo nĩ yaguoyohia andũ. Ona ũguo nĩguo Ngai witũ endaga. Perigamo rĩ nĩ yainainia andũ. Na andũ othe arĩa marahũra thimũ makanjĩra atĩrĩ, hĩ, anga niĩ ndĩrona ta itarĩ mũhonoku. Haleluya. Githĩ ndwakĩigua onaguo ũhoro waku wa kũhonokania woneke o ta tawa ũrĩa wakanaga mũno. Ũhonokanio witũ nĩ ũkuonekana. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, hinya wake nĩ ũkuonekana igũrũ ritũ. Saitani na andũ ake makĩendaga na matekwenda. Ahoia mĩhianano makĩendaga na matekwenda. Ũhonokanio wa Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũkuonekana. Bwana asifiwe sana. Na tutikũhithĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tutiri ũndũ tũkũhithĩrĩra. Tikĩandike kuwa tutikũhithĩrĩra. Ndirĩ ũndũ ngũhithĩrĩra. Akorwo Ngai nĩ ahete ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ciugo cia kũmwĩra reke ndĩmwĩre. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga gatatũ. Laini ĩyo ya thengio twĩ kiugo-inĩ. Ningĩ ũgatuĩka ta tanji ya ũthaka ũnyitĩtwo na guoko kwa Jehova, na ũhane ta thũmbĩ ya ũthamaki ĩnyitĩtwo na guoko kwa Ngai waku. Ĩno wona ũhotani ũcio, na ũhotani ũcio ũrendwo ũhotane rĩu. Mbara ĩyo ũrendwo ũrũie rĩu nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ũgatuĩka ta tanji ya ũthaka ĩnyitĩtwo na guoko kwa Jehova, na ũhane ta thũmbĩ ya ũthamaki ĩnyitĩtwo na guoko kwa Ngai waku. Ngai waku nĩ ũrĩkũ? Ngai ũyũ heanaga tanji nĩ ũrĩkũ? Githĩ ti Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru? Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitithania hau. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũcoke na thutha hanini. Kamũra-inĩ ga kana karoiga atĩrĩrĩ, we nawe rĩ, tathikĩrĩria, we nawe rĩ ndũgacoka gwĩtwo mũtirike. Mũtirike rĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩega na gĩthũngũ tũngĩhũthĩra nĩgetha andũ aya mena gũkũ kĩrĩa na gũkũ manyite. Bwana asifiwe sana. We nawe rĩ ndũgacoka gwĩtwo mũtirike, ona kana bũrũri waku wĩtwo mũkiru ihoru. Haleluya. O gũkũ ũrathĩnĩkĩra rĩ, o gũkũ iheo ciaku iroherwo rĩ, o gũkũ ũtungata waku ũrathĩnĩkanio rĩ, tondũ nokuo wohorerwo, nokuo wahingũkĩra maitho, ndũgwĩtwo mũtirike hĩndĩ ĩngĩ. Onaguo bũrũri waku, itũũra rĩaku, Bwana asifiwe sana. Yes, nĩtwaheo nĩ Stephen. Bwana asifiwe sana. Wĩtwo mũkiru ihoru. Itũũra rĩrĩa rĩikaraga mĩhianano to nĩ kũharaganio na nĩ gũthira. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũcio rĩ ndũgetwo mũkiru ihoru. Akĩrĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩwĩharĩirie maũndũ maya. Nĩ ciringi ndĩrathiĩ kũũria ngerwo kira thomithia kiugo. No rĩrĩ ũrĩtagwo Hefiziba, na ũkururĩre rĩtwa Hefiziba, onaguo bũrũri waku wĩtagwo Beula. Nĩgũkorwo Jehova nĩakenagio nĩwe. Amen. Onaguo bũrũri waku ũgatuĩka o ta mũhiki ũrĩa ũhikĩtio. Bũrũri tondũ mĩhianano nĩkĩharaganirio rĩ, Bwana asifiwe sana, ndũgakĩhana kĩndũ kĩeruhĩtio.
ndugakihana muhiki uria uhikitio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Nikĩo ndakwĩra no tũhote gũthoma Isaia yothe. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku, onao athamaki othe mone riri waku. Athamaki arĩa maraikarĩire itĩ kanitha-inĩ wa Saitani, arĩa magũthinĩkanagia ũtungata-inĩ, arĩa magũthinĩkanagia wĩra-inĩ wa Ngai, arĩa manyũrũragia Ngai ũrĩa wendete, nĩ makona riri waku. Morania atĩrĩ, haiya kai ũrĩa tarĩ Gĩtimani, ũrĩa ũrarĩ harĩa, ũrĩa twakoragwo nake kanitha-inĩ, ũrĩa tweciragia nĩ Ngai tũratungata, tarĩ Gĩtimani ũcio. Haiya kai aingĩra twatigwo na nini nĩ ndarĩ tũrecara. Ũyũ tarĩ mũtumia ũrĩa warĩ na gĩko. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo arokaga tene na ciana ciake kũhura kanitha na gũthambia kanitha. Karora nginya nena oimanĩte thutha na ciana ciake, karĩ atĩa kũrathiĩ. Riri waku nĩ ũkuonekana. Haleluya. Ũyũ tarĩ mũirĩtu ũrĩa wonekaga ta atarĩ mũũgĩ na te mũũgĩ. Ũyũ tarĩ mwanake ũrĩa wonekaga te mũũgĩ na ta atarĩ mũũgĩ, ũrĩa wainaga rwĩmbo rwekĩragwo ona ndathiaga na rĩthimu, ahanaga gĩthirĩ wa nding'ũri, no nĩ ainaga. Ngai ndaroraga makinya gũtwarana, Ngai aroraga kĩgoco. Bwana asifiwe sana. Kai aingĩra twatigwo. Githĩ ti niĩ ndatongoragia rwĩmbo? Ahingũkire. Bwana asifiwe sana. Maitho akĩmenya kũrĩa tũrĩte nĩ Perigamo, akĩoera hinya wa Ngai mũtũra muoyo. Riri to nginya tũkĩwone na tũũmenye na tũũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki moigi atĩrĩrĩ, haiya, na mũndũ ũrĩa akĩonekaga ta atarĩ mũũgĩ. Arabu no amenya mũhunjia ũyũ mũhunjia rĩ, kai aingĩra twatigwo, akĩhunjagia kũrĩa bara-inĩ, street-inĩ, na ithuĩ tũrĩ ahunjia arĩa twatindĩkagĩrwo metha, tũgaikara thĩ ũguo tũhunjĩtie tũikarĩte thĩ. How comes? Hihi we kũndũ gũkũ kwĩna kipendeleo. No menye maitho nĩ mahingũkire na nĩ makoiga ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Mũhunjia ũyũ tũrĩa wahunjagia street-inĩ, kũngĩhotekeka atĩa akorwo we nĩ ahumbwo riri? Na ithuĩ mabishop twĩna mawabici manene na itĩ cia gũthiũrũrũka, na nĩ twagĩrwo handũ kagũthiaga atĩa? Gũthiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ti itĩ cia mũthiũrũrũko haha, ti cheo ona gwĩtwo obacia, Archbishop, Honorable, Agao. Ti taitũ. Riri ũhumbwo nginya mũndũ ũtareciragia. Kwanja ndũrĩ wakĩona thĩna ĩ, ta riri ũhumbwo mwanake waku wa gũkama na nĩwe wamwandĩkĩte. Ũyũ nĩwe Ngai tũraria ũhoro wake. Ũyũ nĩguo Ngai arutaga wĩra. Mwanake waku wa gũkama. We king, githĩ tiwe tarĩ we wĩ hau? Ĩĩ nĩ niĩ my former boss. No ngoro yakwa yarĩ theru na nĩyendete mwathani ũrĩa we. Ndũkĩmwĩra niĩ ndirĩ ndagũtunya mũcara. Nĩ kwaria tũraria. Bwana asifiwe sana. Ũyũ tarĩ mũirĩtu ũrĩa wathambagĩria nyũmba, haiya aingĩra ndatigwo. Bwana asifiwe sana. Ũkamwĩta na marĩtwa mothe, na rĩngĩ ndwamũrĩhaga wamũcenjanagĩria, wamũneaga nguo cia kwiria ngũrũ, ũkoiga mũtarane. Na inyuĩ na matumia kanitha wa Theophila ingĩigua mũndũ wĩna mĩtugo ta ĩyo, kwaga kũrĩha airĩtu a wĩra ũkamahe maratũ marĩa mainamu maraihu na nguo ngũrũ itaramũigana, ekĩra akoragwo hana scarecrow, atĩ ndũrenda kũmũrĩha.
na nikiaga dikiwi. Bwana asifiwe sana. Leha mundu mbeca ciake. Nguo icio we nĩ nguo wendagia na nĩ kũgũra wagũrĩte, wewe urutaga wĩra wa mũnara. No ũyũ ũtekaga ũrĩa God's child yoigaga, to ti niĩ njugaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwiritu arute wĩra ũcoke ũmũhe ate kamico gaku na nĩ size gaku nĩ size 58 na ekĩraga size 10 no gacoka ũgatinia mũcara. Ningĩ gĩtũmaga wone mũndũ omĩte ũkarigwo mũndũ ũcio nĩ aheo mũcara mwega nĩkĩ? No omĩte ta thaithi mũigiorogi, itoi thaithi mũigiorogi nĩkĩ ni gĩkũyũ ndakorire gĩkĩario. Ndarĩ na riri wa Ngai, nĩ gũtunya nginya irĩtu a wĩra. Nginya Saba Boy akĩrĩhwo ũguo nĩ ũmũkombire. We inyuĩ atumia Theophilus, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Riri ũyũ wa Jehova ndũgecirie nĩ warĩa mena itĩ cia white ta ici. Ndũgecirie nĩ arĩa mena makari manene magũthi makĩhunjagia, marũgamĩte haha ũguo makĩraga andũ nĩ mũtungatĩri John Gĩthire. Tiga kwĩĩta, ĩtĩrĩra andũ aya magwĩte, tondũ nĩ megũmenya ũyũ nĩ mũtungatĩri Ngai witũ, ũyũ nĩ mũnabii witũ, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Toge twathire hano na Reverend Rachel o haha Kiambu, ũngĩ akiuma kũhingũrĩra ngari, ena bodyguard ciake 4. No nĩ areka ngingo mũmenye nĩ Honorable Archbishop Kiruguru nĩkĩ kĩramũgia. Ona nĩ arakwĩra nĩ bishop ũrahingũra ngari ũmũthĩ itige kũgĩa na jamu. We tite ici ikarorwo. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũtarĩ na gĩtĩ gĩa gũikarĩra na arutaga wĩra gũkũ, no riri wa hinya wa matu-inĩ ũgakorwo igũrũ rĩake. Nĩguo maandĩko maroiga. Na taji ĩno ya ũthaka, tathikĩrĩria ũigue ũhoro wa taji ya ũthaka. Ningĩ ũgatuĩka ta taji ya ũthaka ũnyitĩtwo na guoko kwa Jehova, na ũhane ta thũmbĩ ya ũthamaki ĩnyitĩtwo na guoko kwa Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Taji ya ũthaka ĩnyitĩtwo na guoko kwa Jehova. Ngai akũnyitĩte guoko ũguo mũgĩceracera nake. Nĩ mũratoririe? Nĩ tũratoririe baba. Bwana asifiwe sana. Andũ makuona makarigwo nũ ũrĩa. Githĩ tũtithomaga ũhoro wa nũũ waikarire gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu ta ndirikania? Nũũ waikarire gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu? Gĩtonga gĩkĩrũthĩrĩria gĩkĩona hiya. Nũũ ũrĩa ndĩrona? Maandĩko nĩ mama. Bwana asifiwe sana. Nũũ ũrĩa ndĩrona? Nũũ eciragia kũmũhũthĩra o ta ũrĩa mũhũthagĩra gũkũ thĩ? Tũtakĩmarire thengio. Nĩ Lazarus ndikũririkanaga. Wega nĩ gũtũririkania. Bwana asifiwe sana. We Lazaro, toka ngũtũme. We no ndũreka. Na nĩ arona gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. No ũguo tũmanaga mũciĩ. We Lazaro, kati Lazaro, nĩ Lazaro. Toka. Nĩkĩ ũreka hau gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu? Tondũ eciragia gũkũ gũthiagwo na scale. Gũtithiagwo na scale. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga nyende Ngai ũyũ. Toka ngũtũme tũmaĩ harĩa. Akĩrwo we
no uyu tari hadafu o uri uragaga hadafu kuri athi no gure ciria niguo guka guku kugia mundu gwitwa Lazaro mwathani arogocwo akirwa turiko tarona hena mukuru. Bwana asifiwe sana. Mugambo kiumaria keri ukeriria itonga ha itonga munjigwe na muthikiririe inyua atongu muno thiini wa thi. Mugambo wa imiraria keri ukeriria itonga. Bwana asifiwe sana. Na waimiteria mbere kanini ka Jesu Kristo atakwite tini huthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikono thamaki wa Ngai no Ngai atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Akimwira ye ni na ngwendaga ndehere tumae tondu gukundu ni kuhiu muno we riria wari kuria ri githi ndiweyonagira indo ciaku njega wega waku ndwagithiriirio hau. Ndikani uri wamenya Saitani ni mutana na buffet tondu buffet ni ndana niwe gucagiriria andu aingi no uyu ri ariaga metha-ini yaku ironda ici ciecunagwo ni ngui uguo ri mutire hamwe uguo no uguo na iyo niyo ndumiriri iria turaheo ni Isaia 62. Bwana asifiwe sana. Tumite hari Revelation chapter 2 tugitiriha kanitha wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akiuga atĩrĩrĩ noguo no ndĩmũtũme kũrĩa thĩ kũrĩ itonga ingĩ tũciĩranĩirwo nacio ndongutaki. Akĩrwo kũrĩa rĩ mena nabii na marĩ na Musa nĩ mamaigueo. Woi mugambo kiuma rĩkĩ igũrũ nĩ tondũ wa itonga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha nĩ mamaigueo. Mangĩaga kũmaigua ori nĩ tondũ wa ũtonga wao na nĩ tondũ wa hinya wao. Ona kũngĩthiĩ mũndũ oimĩte kũrĩ arĩa akuo rĩ matingĩmũigua. Bwana asifiwe sana. Igĩthinĩkanio na kũu ikĩrwo wethiũ ukahe tũrĩa ũhĩaga tene na tene. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Amen. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ we nawe rĩ ndũgacoka gwĩtwo mũtirike. Ona wakorwo nĩ watirikirwo gũkũ mũgiro wa riũa hĩndĩ ya kũhumbwo riri wa Ngai ndũgacoka gwĩtwo mũtirike. Bwana asifiwe sana. Nĩ watirikirwo kwanyu wĩra-inĩ, nĩ watirikirwo gate-inĩ ĩyo waikaraga, nĩ watirikirwo kanitha-inĩ ũcio nĩ tondũ wa kĩheo kĩa Ngai, nĩ watirikirwo nĩ tondũ wa iheo cia Roho Mũtheru, ũgĩtirikwo nĩ tondũ wa matunda mothe ma Roho marĩa Ngai witũ agũtongoragia namo na agũtongoragia namo. Ũgĩtirikwo rĩu ndũgwĩtwo mũtirike hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ndũgwĩtwo mũtirike hĩndĩ ĩngĩ. Hallelujah. Onaguo bũrũri waku ndũgwĩtwo mũkira ihoru. Tũngĩtwo ũguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. No menye tũrathoma maũndũ maya mothe nĩgetha tũgaikara ũguo Isaia 62 ĩroiga. Na ndakwĩra nĩ matua Isaia onake atuire. Akiuga ha ũhoro wa kũrũĩrĩra Sayuni niĩ ndigũtumia kanua. Rĩu tũrĩ ũngĩndumia kanua njarĩrĩrie kĩ? Niĩ nĩ njarĩrĩrie Sayuni. Mwathani arogocwo. Tondũ wa mbere rĩ, tarekei twĩringithanie na Isaia.
tareke tuingire kiratu-ini kia Isaia ithuothe kuringana na kiugo kia Ngai tutionete itonga igikua ni tuonete tutionete athini makiambarario magaikaririo metha-ini imwe na nene makarianira na nene tutionete a Mephibosheth makiambarario ni tuonete tutionete andu meigweta indo ciao ikihurunjuka ndugitue matua menye thino ndiri. Bwana asifiwe sana. Haria hega ni hari kiugo kia Ngai ati na tutue matua makuga ha uhoro wa kurwirira Sayuni tutigotumia kanwa ithui ona kana ndigithirie gutetera Jerusalemu njeru ndigutigitheria kumitetera. Isaia agitua matua na akiandika maandiko ngoro-ini yake na uhoro uyu naguo gitukinyira to ni getha kiugo kihinge thiini wa Timotheo ati uhoro ucio wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki. Matua ma Jeremia akimekira ngoro-ini yake na akimandika ni getha matukinyirire umuthi. Bwana asifiwe sana. Nake Timotheo akiheo gurio ati uhoro ucio wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki. Ino ni ngoro ya mundu gwitwo Isaia riria ruthiririe kinahia uguo na Uzia ni akuaga uguo na itonga ni ikuaga no gwithesa cindano ya gwituria muoyo ta thondeka icindano ya riri nigetha ndimutambure ya gukuongererithia matuku. Bwana asifiwe sana. Tigano ya kugitira tutikarware kiria mikingo ni mikingo turagitithio kana vaccine cia nako ta thondeka icindano inyue muhigirire maundu-ini muno muthondeke cindano cia kuongererithia mundu ithaa rimwe tu. Ngai akorwo igite ni miaka 70 ni miaka 70 akorwo igite ni miaka 20 ni miaka 20 akorwo igite ni miaka 10 ni miaka 10. Uyu niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ici cia kugitiriria tutikarwara itiratumakia no makio irio na ngiendaga kuigua ri ati uyu arongereirwo arathecirwo ena miaka 90 arongereirwo ingi wa 90 iroka riu wa 90 icio cindano tungiurira kuri cia andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ici ingi ni cia andu kwenda kuguoyohia kanitha wa Ngai. Amen. Uyu na matu ma kuigua akigua ri aki. Bwana asifiwe sana. Tuingira kamuraini ga gatano tothienda tuikare muno no ngucia ni turathi tuhikukite maitho na tukamenya ni gukorwo o ta uria mwanake ahikagia muiritu uguo noguo anake aku magakuhikia ningi o ta uria muhikania ekenagira ni muhiki wake ri uguo noguo Ngai waku arikenagira niwe Ngai ni arikenaga niwe Ngai arikara uguo agekenera niwe ni tondu wotorania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na ni umenyaga mundu ni wa gutengerania na Ngai na ndahotaga na niyo ndahotaga hau ni tukwaria tutire kuguririo godari gucoka kuguri ndari ka twe kuraihu muno to Isaia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aturathime na twike maundu mega ariu na ari aithe witu na ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Maundu maya ni twacereirwo kumaigua na ni twacereirwo kumerwo no ta makanduri mucerere uraigua horo uyu wi mugima ukaigua horo uyu wi murungaru alafu ri ukaigua horo uyu wi hakite maguta nigana mate hakite maguta. Bwana asifiwe sana. Ukaigua horo uyu wi hariirie ona wi hariirie fiu kiaka nginya deodorant guku na tumaguta guku na tunginya namo uguo ni wi hariirie uguo uraigua horo uyu wi mugima matua ni maku. Bwana asifiwe sana na no ndiraigua kuguririo iyo no reke bekinyo hau. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamaraini ga gatandatu ni njigite aikaria a thingo ciaku we Jerusalemu.
Bwana asifiwe sana. Nao matiri hingo magakira utuko kana muthenya. Inyuĩ arĩa mũkayagira Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ rĩ, menyai mũhurũke. Nĩtwaiguanĩra andũ a Ngai. Nĩgũtua tũtuĩtwo gatekeepers. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, tũtikae kũhurũka arĩa tũkayagira Jehova. Na ithuĩ tũririkanagia Jehova maũndũ rĩ, tukerwo tumenye tuhuruke. Bwana asifiwe sana. Nĩnjĩrwo haha mũndũ ũrahakwo maguta atĩ tondũ ndangĩhota kwĩhaka nginya tũtũ twa gũkũ, na tũngĩmwĩhutagia haha tũbutu tũgakoma wega. Ũguo mũrĩ agima, matua nĩ maku. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga gatano, tũingĩre ga gatandatũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkorwo o ta ũrĩa mwanake ahikagia mũirĩtu, ũguo noguo anake aku magakũhikia ningĩ, o ta ũrĩa mũhikania ekenagĩra nĩ mũhiki wake rĩ, o ũguo noguo Ngai waku arĩkenagĩra nĩwe, nĩ tondũ wotorania. Ndũreke Ngai akenio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Take tuigire kamũra-inĩ ga gatandatũ, ũigue harĩa ũigĩtwo. Nĩnjigĩte aikaria a thingo ciaku we Jerusalemu, nao matirĩ hingo magakira ũtukũ kana mũthenya. Inyuĩ arĩa mũkayagira Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ rĩ, menyai mũhurũke. Inyuĩ arĩa Bwana asifiwe sana, mũkayagira Jehova. Inyuĩ arĩa mũkayagira Jehova mũkĩmũririkanagia maũndũ rĩ, menyai mũhurũke. Gũtirĩ ihinda rĩa kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja. Wĩthũkie ũguo igue, niĩ ndĩ mũgima ĩ, ngũikara Perigamo ndĩmĩkenie tondũ nĩ niĩ turecera, kana nĩ niĩ chairman, kana nĩ niĩ secretary wa bishop ucio koragwo wĩ secretary wake, kana nĩ matua ngũtua. Bwana asifiwe sana. Thiĩ ngarĩrĩrie Sayuni na njage gũtumia kanua ũhoro wa kwarĩrĩria Ngai wakwa na Jerusalemu, itũũra rĩrĩa itheru. Onake menyai mũreke ahurũke o nginya rĩrĩa agakorwo arĩkĩtie kũrũmia maũndũ ma Jerusalemu, akĩrĩtua itũũra rĩrĩ igweta harĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ona Ngai ũtũrĩa tũtikamũtigithie na tũtikareke ahurũke, tũkamũririkania nĩ ithuĩ arĩa werĩire, nĩ ithuĩ twarũgamire na kĩgongona gĩa Theophilus TV, nĩ niĩ ũrĩa ndarutire milioni 10, nĩ niĩ ũrĩa ndarutire milioni 20. Yes, na ndĩ haha ngĩarĩrĩria tondũ kũu nĩ tuonete na nĩ twaiguire. Kwĩna thĩnjĩri Ngai aitũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Thĩinĩ wa Isaia 62. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja na ga kanana. Onake menyai mũreke ahurũke o nginya rĩrĩa agakorwo arĩkĩtie kũrũmia maũndũ ma Jerusalemu, akĩrĩtua itũũra rĩrĩ igweta harĩ ndũrĩrĩ ciothe. Tũtikũreka Ngai ũyũ ahurũke. Nĩguo Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria mwĩhĩtwa wa Ngai. Tero cio mũriganĩtie mwĩhĩtwa wa Ngai na nĩ mũritũ. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kanana.
Jehova nĩ arĩkĩtie kwĩhĩta, ambararĩtie guoko gwake kwa ũrĩo, o guoko kũu gwake kwa hinya, akoiga atĩrĩ, ti-itherũ ndigacoka kũhe thũ ciaku irio ciaku, atĩ nĩguo ituĩke ciacio cia kwĩrĩra, nao ageni matigacoka kũnyua ndibei yaku ĩrĩa mũrutĩire wĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Mwathani arogocwo. Andũ arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, Mwathani arogocwo. Athuri na atumia, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũkinyia kĩrĩro kĩanyu mũthia. Thigino yanyu ndĩgũitangĩka rĩngĩ, na nĩ mwĩhĩtwa wa Ngai. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Mũtũrĩte mwandĩkĩtwo, Ngai nĩ ekũgarũrania maũndũ, ona inyuĩ mwandĩkane. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ mwathoma rũgano rwa Ruthu na Naomi. Amen. Na mũthuri wetagwo Boazu. Mwako nĩ mũthomete mũtikĩnjĩre ameni. Kĩrĩa kĩrabatarania kĩrĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku gĩgũtongorie. Ngai akĩrora ona nĩ twahĩnja, nĩ ndibei itũ kũnyuo na nĩ ithuĩ tũrĩmĩte mĩthabibũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩrora ona thigino nĩ yaitĩka, na no kũhatĩrĩrio tũrahatĩrĩrio. Tũkĩraga rũcinĩ tene na tũkaga gũkoma nĩgetha tũkarĩhe mathirĩ na magoti. No magoti macio tũrengagwo na tũrarĩha na bills icio tũrarĩha cikoragwo irĩ cia gwaka ũthamaki wa nduma. Ngai nĩ ekũgarũrania, ũigue na ũnyite, no njĩra ĩrĩa kũgerera ĩgũkorwo njĩra ĩmwe hũthũ mũno. Tareke tũigue kamũra-inĩ ga kanana, ũguo nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai arorete kũrekereria. Raini ya kanana, namba 8 nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Amen. Jehova nĩ arĩkĩtie kwĩhĩta, na nĩ waigua ambararĩtie guoko gwake kwa ũrĩo, na guoko gwake kwa ũrĩo nĩ ũhoti wa ũrigithathi. Nĩ ũhoti wa ũrigithathi. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Jehova nĩ arĩkĩtie, na he kĩũria ngũrĩtio hau mbere nĩ ngũgĩcokia. Nĩ ndĩrakĩririkana ũhoro wa raini ĩno ya gatano, ũrĩa mwanake ahikagia mũirĩtu, ũguo noguo anake. Ngai arageria kwĩ express ũrĩa gĩkeno gĩkoragwo harĩ mũthuri na mũtumia rĩrĩa mahikania. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ngai arĩ gũkenagĩra ũguo. Kamũra-inĩ ga kanana, Jehova nĩ arĩkĩtie kwĩhĩta, ambararĩtie guoko gwake kwa ũrĩo, o guoko kũu gwake kwa hinya, akoiga atĩrĩ, ti-itherũ ndigacoka kũhe thũ ciaku irio ciaku, atĩ nĩguo ituĩke ciacio. Nĩ twanyitanĩra hau andũ a Ngai? Cia kwĩrĩra, nao ageni matigacoka kũnyua ndibei yaku ĩrĩa mũrutĩire wĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ndibei yaku ĩrĩa mũrutĩire wĩra, Ngai ndakareka hĩndĩ ĩngĩ inyuo nĩ mũgeni, ũkũmenywo hamwe na nyũmba yaku. Kwĩna hinya mwerũ. Kamũra-inĩ ga kenda tondũ ndĩrenda tũrĩkie haha. No rĩrĩ, andũ arĩa megetheire irio ene nĩo magacoka gũcirĩa, o makĩgathaga Jehova, nao andũ arĩa macokereirie thabibũ nĩo marĩnyuaga ndibei yacio, maikaire cikaro-inĩ cia handũ hakwa harĩa haamũre.
nĩ ũraigua he handũ Ngai arethengia hau, handũ harĩa hamũre ha Ngai, tukanyuaga tukarĩaga tugethambaga wega tondũ nĩ tũtoranĩirio ari na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera kamũra-inĩ ga kenda. No rĩrĩ andũ arĩa megereire irio o ene nĩo magacoka gũcirĩa o makĩgathaga Jehova. Tukĩarĩirio memenyi ĩno ĩtagwo Perigamo. Bwana asifiwe sana. O makĩgathaga Jehova, nao andũ arĩa macokereirie thabibũ nĩo marĩnyuaga ndibei yacio maikaire cikaro-inĩ cia handũ hakwa harĩa hamũre. Bwana asifiwe sana. Ketũingĩre kamũra-inĩ ga 10 tondũ ndĩramenya no tũrĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia tũtarehetwo nĩ kũguũrĩrio. Haha rĩu tũrehetwo nĩ kũguũrĩrio. Tathikĩrĩria ũigue mũra-inĩ wa 10 atĩrĩrĩ, hungurai mĩrango mumagare, thondekerai andũ arĩa marĩgeraga kuo njĩra, araganiai kĩng'aratua kĩa njĩra, mũnganie mahiga mũmeherie kuo, oyai kĩbebero na igũrũ nĩguo kĩonwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Amen. Ĩno raini nĩ nditũ hanini. Bwana asifiwe sana. No kugerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai tageria gwĩciria ũguo nĩ atĩa Ngai arenda kuga. Bwana asifiwe sana. Hungurai mĩrango mumagare, tũthondeke andũ arĩa marĩgeraga kuo njĩra ĩyo, tũthondeke ngoro ici, tũhungure ngoro cia andũ aya, tũhungure tũcĩra-inĩ twa mĩthemba yothe, tũhingũrĩre andũ aya othe mĩrango tũmere nĩ mohoretwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuoya kĩbebero na igũrũ nĩ kuga twambararie Ngai witũ na magongona. Nĩ magongona ma ndũhiũ, nĩ magongona ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mothe marahenga andũ tũmeherie. Maũndũ maya mothe marahenga andũ ma Perigamo tũmathengie mathire. Na nĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. No Ngai ũyũ nĩ egũtũhotithia tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtũhe ũũgĩ nĩ tondũ nĩ Ngai. Atĩ nakĩo kĩbebero, oyai kĩbebero na igũrũ nĩguo kĩonwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Tuge Ngai witũ nĩ ahotanĩte. We ndũrĩ wa gũthira ũrĩa Saitani arabanga. Ndũrĩ wa kũhotwo nĩ mbara ũrĩa ndaimono ibangĩte. Waigua na wathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaike tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 11. Amu Jehova nĩ ahunjĩtie ũhoro ũyũ o nginya ituri ciothe cia thĩ. Atĩrĩrĩ, ĩrai mwarĩ wa Sayuni ũũ, ũrĩa ũgũkũhonokia akirie gũka. Ũrĩa ũgũkũhonokia akirie gũka. Jesu mũrũ wa Ngai akirie gũka. Naguo ũtungata wake enaguo, ona irihanĩria rĩake rĩrĩ o mbere yake. Irihanĩria rĩa Jesu witũ rĩrĩ o mbere yake. Arĩnyitĩte ũguo. No menye harĩa Jehova nĩ ambararirie guoko gwake kuorĩo, aneana ũhoti. Bwana asifiwe sana. Guoko kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara. Kamũra-inĩ ga 8 nagĩa na mwĩhĩtwa. Ũguo guoko kuorĩo menye nĩho Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aikarĩte. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Hallelujah. Na tathikĩrĩria ũrĩa ũrĩtagwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. Acio marĩtagwo andũ arĩa amũre, o arĩa akũre nĩ Jehova
acio maritagwo o andu aria amure o aria makuritwo ni Ngai aria akure ni Jehova. Ningi we uritagwo o itura riria rirongorie tondu ni uririkanitwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. O itura riria litagacoka guthamwo kanjirai atiriri twathama Perigamu ni tugacoka kuo ringi. Ithe titukinderie guku kwa Ngai witu, ithe titukinderie haria Ngai witu ari ati acio maritagwo andu aria amure o aria akure tondu ni gukurwo kuritwo kuguo riri katari gukurwo kuritwo muno na mwana wa ithe witu. Haiya tari maro wa muthako gukurwo ndu uria woi miaka 40 gukurwo ndu ucio gutigithukanio no ndu ucio wirwo ndu ucio tiguo kwirwo yo ti Ngai ni giti gia Saitani gikuo ni uhoro muritu na ndi makurire kuna makarutira mbui ku na ndi mabagiria kuruta tubui twiri haha to makurire ku no etikira gukurwo egwite itura riria rirongorie ona itura riria ritagacoka guthamwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Take gucokerera kamuraini ka 11 na 12 nyitithanie nigetha nyite wega. Amu Jehova ni ahunjĩtie ũhoro ũyũ, ahunjĩtie kũgerera kuri Isaia, na nikioaga Isaia 62 kamuraini ka mbere iroiga wega no nyite. Atiriri ha ũhoro wa kũrũĩrĩra Sayuni ri ndigatumia kanua, nie ndietumia kanua nigetha kamuraini ka Jehova kahinge ga 11 Isaia 62. To Jehova ni ahunjĩtie na ahunjĩtie kũgerera kanua-inĩ ka anabii na andũ arĩa amure na athĩnjĩri Ngai na atungatĩri aitũ. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Amu Jehova ni ahunjĩtie ũhoro ũyũ o nginya ituri ciothe cia thĩ. Atiriri irai mwari wa Sayuni ũũ ũrĩa ũgũkũhonokia akirie guka naguo utungati wake enaguo ona irihanĩria rĩake rĩrĩ o mbere yake. Ndugecirie Ngai ndarona ruo ruria wanagerera thĩinĩ wa ruo na wanagererio thĩinĩ wa ruo. Irihanĩria rĩa Jehova enarĩo guoko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria kamuni ga 12 nigetha turikie. Acio maritagwo andu aria amure. We ni wihariirie gwitwo mundu uria mwamure, mundu na mwari wa ithe witu ni wihariirie gwitwo mundu mwamure wa Ngai o aria akure ni Jehova. Ningi we uritagwo o itura riria rirongorie. Amen. Uria ri uria ni arongoretio ni Ngai muno. Ndakwirwo gukwi mundu muririkane ni Ngai ni githire. Ako kwi mundu muririkane ni Ngai ni Muguti Steven. We ni itura irongorie. Ogo kwi mundu murongorie ni Ngai ndirecho wa Ngai ucio ni aririkanitwo ni Ngai anageria guthinikania kehanda Ngai akamurongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai akamukunuria. Haleluya. Itura riria irongorie ona itura riria litagacoka guthamwo. Tanjirai atiriri ndakirongorio ri mutumia wakwa arongorio ri itura riri ni muguthama. Amen. We warongorio ri njira icio gukorwo weheretie mahigari na guku gukorwo hungurite ukiariria andu horo wa thamaki wa Ngai ri na Ngai niwe ukuhete hinya wa kuhunjia to ni Jehova urahunjia thiini waku ri ni ukuona andu ta mangihota guthama. Amen. Tondu mekuria kwega ni tugutura muoyo tugocithagie Ngai. Ngai witu amurathime na mweke wega na tha cia Ngai imukinyirire no tugi wa Ngai umukinyirire no ta ukua thiini muno. Ngai witu aromuheaga muthenya no tuku tondu Ngai ni ari tha nyingi na Ngai ni ari wihokeku muingi. Bwana asifiwe sana. Ngai akurathime. Lucio Ngai atwihokera turioha
to tutirathama na itura riri ni irongorie na ritirongoretio ni mundu wina mwiri na thakame. Bwana asifiwe sana. Rirongoretio ni Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩkĩo itura rĩrĩa ihũre rĩrĩa itirike rigeragia guthaka itura riri no matingĩrĩona nĩ rĩa Jehova mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Tareke niĩ ndĩthire ngerĩra gakima ndĩkomere. Bye bye. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tuiguĩre tha tu. Na nikio riu turagwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite amukirogoci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Niĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara iroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta
akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagata-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka.